umekuwa ukipea vifaranga, unaona wakati mwingi tukienda wanakujanga na mayai, wengine na kuku, wengine na mahindi, si ndio? Na nyinyi I expect next time tukirudi round 2, si hata nyinyi mtakuwa umetokea kumuonyesha vile mmeweza kuzalisha kile atawapandia leo, si ndio? Kitu moja naweza kutaja ni ya kwamba when we started this process, tukapitia through the chairman, na natarajia chairman ukipata nafasi hapa uweze kuambia kuhamasisha watu yako. Kulikuwa na resistance. Mkiambiwa muandikishe, watu wanakuwa na doubt. Itafanya kazi ama tunawaambia hivyo tukiwa na nia nyingine. Hasa ukisikia namba ya kitambulisho na ukisikia kuandika namba ya bodaboda unasema hapana. Ni vizuri mjue tumekuja, na ndio sababu His Excellency amekuja kutilia muhuri. Chairman, kile umekuwa ukizunguka na through other chairman kuambia watu ili mkuwe na imani kutoka leo hii. Nadhani mtaambia wenzenu wale hawakuandikisha, mtaandikisha wala hajaandikisha. Watu wa boda mtahamasisha ndugu zenu ili waweze kuandikisha. So we expect 100% compliance to kuwe na very serious and powerful circles in this county. With those so many remarks, Your Excellency, I want to invite a chair ili aweze kusema kitu moja mbili, na tukue wachache wa maneno kwa sababu naona pale sasa zimefika, na ili aweze officially kuweza kuintroduce watu wake, na nitasimama hapa sitaketi so that we take very few minutes. Bwana Kariuki, I welcome you so that tuweze kuongelesha watu. Karibu. Asante. God is good and all the time. Chukua mkono wako hivi, angalia mwenzako, msalimie, ambie msalimie na Kariuki. Yes, umshike tu, usimuachilie. Muulize, unajua governor wa Kiambu? Governor number 22. Anaitwa Paul Kimani Wamatangi. Hiyo ndio utakuta pale kwa debe. Your Excellency, Leader of Majority, Waziri, Chief na MCAs wote, viongozi wa bodaboda na wasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo, hamjambo. Kwa sababu ya masaa na wakati, mimi nimesimama hapa kumshukuru governor kwa sababu wakati alituambia turegister watu kama vile waziri amesema, tukienda kwa ground watu walituambia hawezi jiandikisha. Wengine wanasema tunataka kuimpeach governor, wengine wanasema tunataka kuauza. Hata sisi hatukuwa tunaamini ati governor si zile PR za wengine ambao wamepita watatu na wenye wako wanasema wanataka. Juzi tumeambiwa na mtu pale Rari, wewe ukiulizwa ng'ombe na nyuki gani mzuri? Ng'ombe na nyuki gani mzuri? Ati ni nyuki. Kwa nini? Governor amepewa jina huko Rari ya kwamba ni nyuki. Na mimi nimeamini juu mpaka wale wanajaribu kumguza kwa njia mbaya wanakipata. Si ni ukweli? Si mliona pale Juja wenye walikuwa wanajaribu kumguza anatoa michare. Lakini nyuki ni mzuri kwa sababu hakuna siku nyuki unaweza kosa asali. Si ndio? Leo tuko na governor na tuko na asali. Kwa hivyo mtu yote ako hapa lazima akule nyama nusu. Si hapo ni vizuri kwa sababu yeye ni nyuki. Kuna watu wanatuambia ati wanataka kukamua yenye iko joko. Ati ya joko no tureruo ng'ombe ni ikaga atia? Ne hiyokagia. Ono ire ng'ombe ciare eke atia? Ehune kana tigwoni. Riu andaitwa nduthi ndina kaundu kamwe ngumwira kegie jambe na gwitwo Paul Kimani Wamatangi. Ni ndagitari na tu wa ng'ombe, ni ndagitari wa economy, tondu thiine wake kwina kindu na muthenya wa umuthi ni okire nigetha atu promote. Na ndimwire karugendo gaka andu aitu tika muthenya umwe, twambirie kubanga mibango eno o mwaka muthiru, tugaikara thi na chief, tugaikara thi na madam director na waziri haha agasukuma muno, na nikio horo ucio hotekekete. Uguo muthenya wa umuthi mbeu ya Ngai ndiumaga. Mbeu yau
ya Ngai ndiumaga. DJ sawa DJ, santi. Ndau ya Ngai ndikaga atia ndiumaga. Ithuĩ tuonaga andũ matarĩ kĩene na kũu ũguo tũgĩtagwo tũmũndũ twa nduthi, tũmũndũ tarĩ hakiri, tũmũndũ anga tũhana atia. No mũthĩ ũyũ he mũndũ wonete kĩndũ thĩinĩ witũ nake agoka gũtuĩka atia gũtũteithia. Ũguo mũthĩ gavana oka kũhanda mbeũ thĩinĩ witũ. Ũguo nĩ ihinda ritũ rĩa kũmenya mbeũ ya Ngai ndiumaga. He mũndũ tuonete na akona twĩna kĩene. Twĩ hamwe andũ aitũ. Wa kerĩ, niĩ ndoka kũmũconfirmĩra atĩ ti propaganda mbeca nĩ iragwa akaunti-inĩ citũ. Atĩ ti propaganda mbeca nĩ iragwa akaunti-inĩ citũ. Kũrĩa guothe tũhĩtũkĩire na gavana ndarĩ thirĩ. Tũmũrere irũhĩ. Ndarayugithia anjĩrire atĩrĩrĩ atĩ nĩ gũtũgeria aratũgeria one kana twĩna kogosity njega. Atĩ ha ũguo gatagatĩ-inĩ gaitũ ka matũrĩ kana he kĩndũ. Nĩ mũkũmuonia he kĩndũ? Nĩ mũkũmuonia he kĩndũ? Nyoni na guoko nĩ mũkũmuonia. Good. Wa mũico, ithuĩ andũ a nduthi twĩ gũkũ na gavana othe mahĩtũkĩte othe atatũ. Hatirĩ ona ũmwe watwĩta handũ atwarĩrie atũteithie gwĩkũria na u twĩ nake. 2027 ya hakuhĩ ndiendaga kwaria ũguo mũno. Thĩndĩ gĩũkĩte ithuĩ matiaige nĩ kaoga. Njũkĩ nĩrĩ guoya. Njũkĩ nĩrĩ guoya. Ngaba thiĩ na mbere kũruta mĩguĩ marĩagwo nĩ ũrũrũ. Kana tiguo ni? Thiĩ na mbere kũruta wĩra monage wĩra tũcamanie harĩa mbere. Kura nĩ citũ na tũtigwathwo. Kana tiguo ni? Tũtirathwo nĩ mũndũ o kũrĩa ũgakorwo kama nĩ kĩama kĩa ngũkũ kana nĩ kĩa hiti. Ithuĩ twĩ Paul Kimani Wamatangi gavana witũ 2020. Roho ndio hiyo. Boda boda ofisi yangu naipenda nitairida. Gerekia kama mũico twaheo indo ici citũ please kũgayana makũmi na tũnuthu nĩ iria tũkũnengerwo gũkũ. Kĩrĩa tũkũnengerwo kĩu nĩ gĩa kanuthu. Wenda gwĩkĩra kanuthu, wenda gũcaria na hau ũguo ũrute roko ndũkũrio. No kĩrĩa gũtũnengera kĩngĩ anyitithanĩtie kĩndũ kĩnene kĩnoru kĩu nĩ tũthiĩ tuonjorithie. Ndĩmwe karũgano kani gakwa kũrĩa Rũirũ ndambĩirie gakundi tũkĩruta 5,200. Te ngiri cigana? 5,200. Ũmũthĩ twĩ na inyuĩ. Ira ndarĩ mũcemanio tũracenjia watho to tene tũraheanaga rũni na mĩeri 6 tũkahe mũndũ 50,000 nĩ ũndũ wa promotion ya gavana. Rĩu nĩ tũrongoreire ndau tũraigie tũhe mũndũ 80,000 twĩ hamwe akarĩha na mĩeri 10. Twĩ mbere kana tũtirĩ mbere? Rĩu ũguo kaũndũ kau ka table banking gavana atũ promote twĩmenyere mũno gatigatwĩ gatũ. Arabu akĩnjĩra atĩrĩrĩ njaria na mĩhehu kana nyanĩrĩre. Mũtigathi kũhuithia coro kwĩra andũ nĩ tũrateithio nĩ gavana. Twĩ hamwe. Wa mũico piũ atĩ wakĩ? Wa mũico piũ nĩ atĩrĩrĩ ithuĩ twĩ gũkũ nĩ ithuĩ gavana etire oke atũteithĩrĩrie. Tũgĩthiĩ na mbere tũmenye atĩrĩrĩ nĩ ihinda ritũ rĩa kwĩyaka. Rĩa gwĩka atĩa? Rĩa kwĩyaka. Na wahũna rĩ ũkawa werũ. Mwĩna John. Ndio hiyo gavana Kimani Wamatangi tano tena. Roho ndio hiyo. Ndio hiyo gavana Kimani Wamatangi. Hello. Mambo. Boda boda power.
Bodaboda power. Bodaboda ofisi yangu naipenda, itailinda. Your Excellency, our able governor, all the leaders present, my municipal manager, our chief cooperative, and all invited leaders. Hamjambo. God is good. Jina langu ni John Kaira Njogona. Mimi ni chairman wa Gatundu Sub-County Bodaboda, and I've come here as a witness to our governor. Sisi Gatundu South, governor alikuja na ile chondo kubwa kabisa. Na pesa tulipewa. Ile kitu ninawaomba, hizi pewa mkipesa. Vile meambiwa na wa county chairman, hizi pesa si za kugawa. You must have a plan. You plan it accordingly. Sababu governor hii pesa ameleta, hiyo ni kionjo. This is round 1. Round 2, tutapewa pesa zikiwa nyingi. Makofi kwa governor. Kitu ya mwisho, sababu najua most of us we are parents. Watu wakumbuke zile ECD governor ametuundia. Let us enroll our children in those ECDs. Na kitu ya mwisho, na nikikaa chini, I want to thank you, Your Excellency, with the whole team. You have done a great job. May God bless you whenever you are. Na erago muti utare matunda bekaga atia. Nikio muigua makihura governor. Tono mararigwo atiriri mbeca ici ri arutaga ri cieko ni kumaka. Koguo riria governor arahurwo ithu tuko ground. Ithu tuko tugikatia tukimo shield. Turanyitana. Mundu ageria kwaria kero matangi mbwekse. Tunashikana. Na nigetha tucokie governor witu ri tukue na kadi. Mundu wothe weke kura. Nigetha 2027 tugacokio matangi kiroko giate ndigukiria hau Ngai wa muoyo murathime na mukeo mbeca ici muhote gucibangira. Thank you. Your Excellency Dr. Kimani wa Matangi aka roho ndio hiyo, kazi ndio hiyo. Speaker, MCAs, MCA from Chania, MCA Mangu, Githopokoni na Gituamba, our able municipal manager Madam Jane na viongozi wetu wa bodaboda na andũ othe anduthi. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Njĩtagwo Dominic wa Werũ wa Ng'ang'a na niĩ chairman wa Gatundu North. Hapa uko territory yangu, Mheshimiwa Governor, na nakuanga county coordinator. Tunafanya kazi na Kariuki na unaona tunakufuata mahali unaenda, tuugire tutigakurekia. Itanathi na mbere na kwaria ndenda chairman yakwa moke award mundu ageithanie na ndakarie. Kujeni kai mutikarie. Your Excellency Governor of Kiambu Paul Kimani wa Matangi, majina yangu naitwa John Mwai, chairman Gituamba Ward. His Excellency Kimani wa Matangi, municipal manager and all invited guests, hamjaboni. Majina yangu naitwa John Ngethe. I'm the chair Chania Ward. Karibuni. Nitamugethe thini wa Mwathani muriega ona ni ndi mwega kwa maritwa makwa njitagwo Ruka kana ngetwo Njoroge. Ni nie chairman kuri itura ria Kang'o. Au ningi twingira Mangu Ward ni nie vice. Ngai wa murathime. Muriega. Governor ni ndakugeithia muno. Njitagwo Muirore, nimeta hari itura ria makwa. Ni secretary wa bodaboda na we muthoniwa muthoniwa ageraga njirere ya makwa guranite haria Gakui na he kaundu ndirenda kuga to ni njui ndigucoka haha unjitikiri chairman. Haria Karimenu he gitawa twekirirwo, gitawa kiu ni kiirwo ndika ni mota cia kuiga mwaki, so hau Karimenu hakoretwo hagitunyanwo na hakoretwo hena ukora muingi muno. Na ithu andu nduthi tukuaga utuku
nĩ handũ slippery mũno hathũkĩte mũno na andũ arĩa marathi na nduthi hena mahiga moru mũno koguo handũ hau ithuĩ tũrakua atumia ti wendi witũ tukamagũithia tondũ ta rĩu kurĩte ũrathi ũkaigua mũtumia ũmwe thutha ũyũ ũngĩ gatagatĩ ũndũ ũcio ũngĩ mũhecimiwa nĩ ndĩrekwĩhoya mũno tondũ angĩkorwo ndũrĩ warehe indo ũkĩrehe indo ũkagera barabara ĩrĩa ya makwa barabara ĩyo nĩ thũku mũno na twekĩrĩirwo gakilomita kamwe tu gakilomita kamwe nĩko twekĩrĩirwo Governor, Majority Leader, Chief Cooperative, OMCA, Muriega, ucio nĩ Gũgũ wa Kanjabi, Chairman Gĩthobokoni, thĩinĩ wa sub county, nĩ niĩ Deputy Chair wa Wawerũ. Nĩgwetha kiugo kĩmwe tu please Wawerũ. Nyambe njĩre Governor, andũ orona magĩtũhũrana gũkũ nĩ arĩa maracindana na njogu gũthi kahinda. Andũ akĩmenya njogu yarekia kĩmwe icindaga cigana icindaga ingĩ nyingĩ mũno koguo ithuĩ tũkũnyitĩrĩire na twakũnyitĩrĩra mũno na mahoya na ũthiĩ na mbere biũ makũnyitĩrĩra andũ aya nduthi na kanda ĩno itũ haha gwĩtwo Mocerĩ ĩratwĩra atĩrĩrĩ twathiĩ na gũkũ gĩcagi atĩ ĩragwĩtia indo no nĩ ũrekururia hani mĩtengatengerie ma please. Thegio mũno. Aya, Santi. Chairman, picking point, mũrũgame. Chairman yothe ya marima, mũrũgame. Governor andũ aya nĩ tũtute wĩra nao, nĩgetha igũkorwo nĩ mũthuri rĩagĩrĩre, ndĩmũcokerie ngatho ikarai thĩ. Niĩ ndina maũndũ maingĩ. Ndĩrenda kuga thengiũ mũno Governor. Nĩ ũndũ wa gũka gũkũ. Gatũndũ North tũkoragwo gĩthaka-inĩ, nĩ ithuĩ twĩ mũico wa maendeleo. No kuma waingĩra we nĩwe tawa wa Gatũndũ North. Nĩgetha mũmenye Gatũndũ North nĩ kĩ nĩyo yumaga indo nyingĩ. Gĩtũmi kĩa mbere ũndũ wa mbere kaũndũ gaka karetwo roho ndio hiyo kasi ndio hiyo kaumire kũ? Igegania. Nĩguo kana tiguo? Gaciarĩirwo kũ? Kasi ndio hiyo roho ndio hiyo. Hau mageretie gwĩka ũguo Ngai agĩka atĩa? Koguo gũkũ nĩkuo gũkũ no kũ tũrutĩte Deputy Governor thĩinĩ wa gũkũ kwĩna andũ aingĩ Governor angĩtuĩrio ndikwaria mũno nĩ njũĩ kaũndũ njoke njuge kũndũ gũkũ thĩinĩ wa Governor nĩwe Chairman nĩ akwĩrire tũrĩa twarĩ rari mũndũ ũrĩa warugũririe QR code ĩrĩa ĩhũthĩragwo nĩ thirikari yothe ĩrĩa ĩhũthĩragwo nĩ NTSA ti ũngĩ nĩ ũcio ũrũgamĩte. Mimi ndio mwasisi wa barcode the whole country Governor. Mũtikĩhũrĩra rohi andũ aitũ. So niĩ nĩ ndambĩrĩirie Rũirũ magĩũka Thĩka ĩgĩũka ĩgĩthiĩ bũrũri mũgima. So nĩ ndĩtĩagĩra ũhoro ũcio okorwo ndirwo na kĩndũ. Governor thĩinĩ wa sector ĩno itũ ya nduthi nĩ tũrĩ mathĩna maingĩ mũno. Waona andũ aya makirĩtie ũguo wa mbere mahũtĩte tiguo to maikaga makĩrũmarũmaga no rekei ndĩkĩmwĩre kamwaki ũmũthĩ kũnunga nyama mũkĩinũka mũkũmenya ithe witũ gũkũ. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩguo ũndũ ũcio ũngĩ ngwenda kũmwĩra Governor haha twĩna thĩna wa mũndũ wetirwo ndĩna Brian yako wapi Governor tu ndagĩka ĩmwe Brian yako wapi Brian yoke haha Governor mwanake ũyũ tũkuanaga nake no ũyũ rĩu ako wapi Brian Kinyanjui Governor akuanaga harĩa 3 ways na ona no chairman wake mwanake ũyũ akowe mũrwaru ahũthĩraga 10,000 o mweri na ndai na hinya ndĩrona mwanake mũnini mwanake ũyũ nĩ tũkũhoya tondũ nĩ witũ wa nduthi tondũ irima rĩake nĩ macangĩte mbeca nyingĩ mũno o mweri ahũthĩraga 10,000 gũthiĩ gũgĩra ndawa Kenyatta no twende tũrore mwanake ũyũ nĩgetha mathĩna macio namo eke atĩa ithe baitu ndarĩ gũkũ koguo nĩ tũkũhoya twĩnyihĩtie mũno ũmũrore koguo ũcio no wa mbere he andũ angĩ nao
Ocio uma ha secretary governor. Hena andu akarimene mokire ana muthambagia nduthi. Mulikuja. Hena anake matathambagia nduthi hara karimeno. Governor. Hena anake mathambagia nduthi hara karimeno na mathambagia andu aya a nduthi. Mostly akagwito mangu ngari na matire car wash machine. Nimekundomite. Majira o mateithie na car wash machine. Nigetha andu ayu mahote guthambio mathambagia na ndo ani anake ta 10. Tugikuhoya gavana tunyihitie ututeithie na car wash machine. Tondu twina MCA witu haha na twina Jini haha na andu aria angi mututeithie anake acio mahote gutheka matithambagia nduthi wega nimukwenda maheo macini mutikihurire gavana ruhito ni njuni akuruta undu ucio ungi gavana rira okire guku niko ndira guku kiambiria kia maundu maingi waziri kidogo gavana no wambiririe ngurwe cia mbere guku Mwea na ngurwe icio waheanire tamya iciarite 10 tona ciarite 10 tona na ndirathire ku ndiraciona mundu angedia kamwe nginya na magana 5 ri ndatongio ni gavana guku no gukorwo cheirwo boco no tiritahiaga ciake ni cia kuhanda ugo gavana ugo gwitu ni turuga ati ni tuturorete haria hena thina tu gavana haria hena thina na ni njui haha na MCA mwena wa haha to farafara kona ciothe na ni twi tondu ithe witu kiondo giaku ni kiega ma ukihota uteithio ni Ngai twinyihitie biu tuthondekete barabara bitu tutia kuguithia andu kana ti andu itu ni mukwa tuthondekera barabara kana mutiko tuthondekera barabara andu itu tuthondekera barabara citu gavana he handu hetagwo Kang'o MCA ne ukwira tawa hau no worire turahoya mata maya uraheanire ndiramonire na MCA thini wa stage cia andu aya ni tondu ni mutongoria wao tuhe matawa o hare hena stage kana hena kona tutie kuhurwo mutikwa tuhe matawa ni njui kuna kundu kuiguna mathina matawa undu ucio ungi waziri kidogo ni ndirahoya kindu kimwe tu tondu ni ndirona ma MCA maya maku mostly maya mauko ma ugwitu Gatunu North mose wa mibira ni magubuataga na murima keki ikienyurwo tugongerere mosonyana gukunya kunyaga na hau twathi gwa tuthiaga event ona mibira muririkana murima twenyurire keki nene ya maendeleo ma guku na ni tugukena ni ndina maundu maingi tiga njugire ira tukuheo ni gitu reke ndi mwere seki ni tukuheo no ni njui gavana uyu kana watuhe mbeca andu aya kile marauga ni ngoro gavana ni riri matire driving license na reke ndi mwire ni mukuona he mundu weto haha no ni thiangaga he mundu weto haha ndakwa tukiuma haha nigetha tikintu gutwambagiriria turete yai turanonchero maundu macio guku mutike uguo riu gavana turie nginya horo wa insurance ni guturorera andu itu maguthana na nduthi matire hagwo nduthi ciao cigatura borithi tuteithie na kaundu kau ni ndikwenda kwaria muno said ni utwakiire no gukundu gutari said tari ungithie mangu he handu hatangikaga said andu mangu matire said muyukuo ni murabatara said gavana andu matire said kuna kundu gutari na said na ni tuguka undu ucio gavana ithue tondu ni uratuhe ciringi no 1 2 3 ni turabatara kindu kimwe thini wa ward citire office ni turakuhoya utuhe office o ward ni mukwara tuhe office tuheo na gavana tutikwenda wajie gwaka wina to container uigite cia access o container access ungituhengere o ward na njwe no hote no tuhote ku manage na tuhote tutikwaje kuga horo wa thoko tondu tukiui uria gukiri ithue na ngumwira atiriri tunyitirire wa matangi na tunyitirire thirikari yake na kiria tukuheo I promise you ndigakureti down Ngai wa moda kimurathime. Thank you very much kwa kurepresent watu wako vizuri na kupeana shida zao. Lakini your excellency governor, unajua mimi kuna kanisa ingine yangu huwa na ubiri sana ya Mutaratara. Na hiyo kanisa yangu ya PCA inakuanga na moto moja ya jitegemea. Na niko hapa nataka kurecruit some members au watu wa bodaboda wakuwe washirika wangu, kwa sababu reverend wangu niambia nimtafutie washirika. Na washirika wale na watafuta hapo ni kwamba kile tunawaletea moto ni jitegemee.
Tunataka story ya kuombaombanga iishe. Na ndio sababu watu wengi husema kanisa ya PCA ni ya matajiri. Si ati ni ya matajiri. Ni kufunzwa wewe, tunafunzwa fanya nini? Na sisi tumesema we have come to empower you. So that anything yenye mnaweza jifanyia nyinyi wenyewe. Si mtakuwa washirika kwa pande hiyo? Si ndio watu wa bodaboda? Ili baada ya kushinda kuwa kila wakati ni omba, ni ujitegemee, na ndio sababu tunawaletea pesa kwa wingi. Now there are few of our people that we didn't recognize, Your Excellency. Kama unajua wewe ni mfanyakazi wa county that we never introduced you, you can just rise up and wave to watu wetu wa bodaboda. Ukijua umeachwa hapo na tuja kuintroduce. Na waona mko huko tu. Yes, hawa wote simameni wale tuja introduce. Hawa wote ni officers wetu, Your Excellency, na tuko tumewaintroduce. Na pia Jane, you are one of us in the governor's office. You can stand also and wave to these people. Hao wanatusaidia sana kwa sababu ya kuwezesha hii kazi yetu kufanyika. Principal wa hii shule ako wapi? Where are you seated? Principal hapa tafadhali. It is important to recognize you. Kama ako kona gani? Ako ama ametoka? Principal hapa hayuko? We would have ako kama uko tafadhali, it's important move forward at least wewe hata ndio ulifaa kutukaribisha hapa because this is your place. It would not be right that tumeongea kwako na ni vizuri watu wajue you are the one who is God is good and all the time. On behalf of Principal, I'm Peter Mbogo, a teacher of biology and mathematics. So feel free, feel welcome, na tumewakaribisha mukue na wakati mwema hapa. So, Your Excellency, sisi kama shule tuko na shida ya maji. Hata kama umesema si vizuri, sawa tu. Tuko na shida ya maji. Na tulikuwa tunaomba kama unaweza tutafutia tank. Tumetengeneza, we have gutters to collect waters, but we have nowhere to kuweka hiyo maji. Tunaomba ututafutie. Thank you. Thank you, mwalimu. Asante sana. Now, Your Excellency, with those so many remarks, si ameomba tank. Na si anaitwa Matank. Anaitwa Matangi, kwa hivyo nadhani atajua what to do about it. With those so many remarks, Your Excellency, I want to take this opportunity to welcome you to address these our people wa boda boda. Simameni wote karibu. Yes, na boda boda go. Super producer, super DJ, super MC nakata. So haya. Shika pikipiki. Shika pikipiki yako. Shika pikipiki yako. Tuanguke nayo. Sawa. Twende sasa. Twende. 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 Ati. Thank you, DJ. Thank you. Asante wana boda boda hoye. Wana boda boda hoye. Wana Gatundu hoye. Muri okuo. Ngai ni mwega. Na hindi ciothe. Boda boda power. Boda boda power. Asanteni. Thank you muno. Thituwega tugithare mathaa o tukiaragia he micemani ĩrĩa yothe tuthiĩte ngoretwo ngira atongoria aitu a mwena wa county tutongoretio ni waziri Mwenda na mũndũ ũgwĩtwo Ndegwa chief officer witu. Ndimeraga mũndũ wa boda boda aikaraga ithaa hĩndĩ ciothe kana tiguo, na ndagĩka ĩmwe ya mũndũ wa boda boda nĩ ciringi kana tiguo. Rĩu koguo rĩrĩa tugire nĩ tũroka gũcira rũcinĩ na twacerangirwo mwaikara haha ukagutha ukona ithaa nĩ rĩathie mathaa merĩ nĩ mathiĩ makinya matatũ, ĩyo nĩ ngarama nene harĩ mũndũ wĩ biacara-inĩ kana tiguo. Koguo nĩkĩo muona ndokĩra rĩ niĩ tũkoragwo twĩna mũtaratara tondũ twĩna atongoria assembly haha magerire nĩ gũkĩra nĩgetha mambe matambũrũkie ũhoro na njĩra ĩrĩa njega. Rĩu nake gavana agĩũke harĩa aigĩrĩre gacukari harĩa igũrũ. No rĩu twarĩkanĩra reke njũke nyanjĩrĩria rĩ niĩ nigetha tutengerio horo twirane o maundu manini na maundu maria maturehire guku ni turamamenya kana tigwo andu itu guku tutinoka uteti umuthi tutinoka siasa
gogo mundu wina agenda ya siasa amecokie kibeti kana tiguo tukamicomora hindi ria ya Kenya umuthi tukire wira no na nie ndehirwo ni wira guku tondu turoigire twina timu ino yitu haha ngicokeria ngatho nginya members aitu wa county assembly tondu tucirite twi kindu kimwe twina deputy speaker witu wa county assembly ya county ya Kiambu tumuhurire ruhi etagwo Njiro twina majority leader ucio nake etagwo Muceke Mutungu na twina timu nene haha riu ya members a county assembly mundu gwitwo Mose haha twina mundu gwitwo Mwangi wa Mivira na twina mutongoria witu wa guku Gituamba Bwana Murima mundu gwitwo Jose ni ndero ni kuhoete muhera na akahoya thijo tondu aimana mihang'o ingi kundu marathiite me assembly acaria njira ya gucoka gwatuika ndanahota gukinya na hatikiri thina oka ni egukora wira ni turutire twacirire na timu ino na waziri na Ndegwa tugicoka tukinyitana na chairman witu wa boda boda na mundu gwitwo secretary wake na munini wake na timu yothe tukirikanira tondu ni muonaga tugithiururuka uguo mwagweterwo haha twambiriirie na atumia aciari na andu aria angi mukiona ngithiururuka ngoka ngarehe mbembe ngarehe mboco tukarehe fertilizer ngatinda guku kiharo tukionia andu aitu roho uria turenda kurehe ndio kana hihi he umwe wanyu wi guku wanoka micemanio yakwa ya mbere riria ndambiriirie kuheana mbembe na fertilizer angikorwo wari kuu mbere nigetha twambe andu manyite roho uria turenda mundu uria waigagirira andu mbembe na fertilizer kiande ni Kimani wa Matangi ni muraririkana ugu ndeigagirira andu fertilizer kiande umwe kwa umwe rori imwe gathira makarehe ngigaigirira andu kiande ndendaga andu manyite njira iria turenda tondu tukiuga ni turateithia andu acio mundu wakua ka fertilizer kawigirirwo kiande ni governor na mbembe yake akanyita uguo na agacoka akanyita muhuko wa mboco athie mucii ahanda icio egucirora akimenyaga ciina bata kana tu andu itu tugithie uguo andu aitu makianjia guteithika kundu twekire campaign tukigora mutu 230 ni muraririkana uguo andu a boda riu tha icio ngithiururuka kaunti ino ya Kiambu urie mundu uhoro wa ng'aragu ya nda ya gutuika ati gutire mbembe ingithithio mucii kana gutire ingirugwo githeri gutire kundu kuingi ungithie tha icio kore gutire na ona kuria gutari ndiri ona cio ndiratiga kuheana na no ndiraheana twathiururuka na agenda iyo ngicoka ru ningi ngiuka agenda ya keri ngira andu akwa haha ni murona ni tuhutahutĩtie andu ayo thio tugiteithagia aria mekuria thi ni tucoke ru ningi tugarure thani ni tuthie haria mbere tugicoka naguo tugicaria nake ngiuga anake othe nao ni tunyite tumacokaniririe o haria twathie ndimarehere mutaratara o uria tukorwe uria mbembe ciakwa ciacambagio na tucui twatumia twacambagio nacio ngurwe ciana kikenjia gucambio ucio mundu arathie tene tukorwe araheana tha ici ni mwaiguira haha mundu ugwitwo Kiamani akiuga haha thiini wa kaunti ya Kiambu twacokaniriria mbeu njithi ngimera handu hagwikaraga haria ka Mwangi kuma rucini nginya hwaini urorete haria ugitaraga matatu uka Kimani wa Matangi akunengere gakurwe gaku haria tugucemania haria hangi ngunengere twiri ajia waka mihang'o yaku ka Mwangi inuka na mahuti ukuwete na ikonia nengera tukurwe anake acio aria mambire makihe tukurwe twa mbere tha ici nie ndi muira to ni nyorete mbica angiora thie kona mwanake riu ni hindi ngurwe-ini yake haria riu ni kuongithia rongithia twana twake twa gutha twa ngurwe 12 angi 14 anake acio ndina mwihoko muno nao na njetereire tuone uria guguthie to ni njui ni guguthie wega mwanake orerete ngurwe iciarite 14 cigimare mwanake ucio anjie gwitwo ni andu a Farmers Choice akaigirirwo ngurwe yake ratiri akerwo ni yakinyia ratiri 70 akanengerwo 50,000 agekira muhuko munjire mwanake ucio gukorwo hiana atia ni gukorwo mbere nikio turabangire naguo mubango ucio twarikia riu na anake ni ndamwira na watumia tugicoka nao tukianjia kumanengera tucui atumia nao haha maranengeragwo tucui ni Kimani wa Matangi nyita marathiururuka maroka turathiururuka thiini wa kaunti ngima riu wathie handu ugakoraga mutumia thiaga micimanio ya atumia
akoimira kuria kuri andu akuite kamunyore kena matumbi make 10. Mutumia ucio akinengera mau makwa nengera 10 ni endetie make 100 mieri ututonanite. Athie endia angikorwo ndagia kibao rimwe na tuguku twake ni tuguku kibao, mutumia ucio ni araragia magana make 6 kana tigo andu aitu itumbire kigora ciringi kibao na cukuru ma munaga ngihe ciana na kwoguo ucio ni mutaratara mwega. Riu ninge tuyuka kurikireria githio